la umoja tukenda kiguire makiuga azimio la umoja ati yake ama kimwe ni andu othe a Kenya ukora makicokia hamwe na yani kikuria dipeni kinyo andu akore UDA manake guthie azimio la umoja na ni handu hauki manake ni handu haugita andu othe nenda tukurie thayo wa bururi na ithe tutietetwo na kode turetiro tutingiri tutietetwo tondu tutiriete first thing ni ati tutietetwo riu tutingi debate tungia guthie niki tondu we are not invited no na korwo turi invited ni handu tutingiri tondu arathie kwaria agenda ciake na ithuĩ twina agenda citu cio ria tugurutithania wĩra na niguo yes na kinora niki kuligana na muonere waku ni maundu mariko tuguko tugikie expect mundu gwitwaragira akora gikiaria muthenya wa umuthi na ni maundu mariko kaingi kuna we kuligana na muonere waku korwo kirutiri gutire maundu magadia kuga no maria torete ugite you know mundu ta Raila ri uturite oteti-ini matuko make mothe tondu Raila tutire toigua ruthite wira ungiti wa oteti at his age he has no new ideas asha no uria turaga maybe you can change the words taru kuma kwe NASA uka kwe azimio la ona NASA yakinga kwa kunyitithania ndoreri azimio no kunyitithania it is the same thing so we don't expect anything new yeah it's only maybe terminologies yes nzaiwe kishoke korea kiamaine kenyu kia UDA ndikio niki mukihorerete uguo ica ikuhi mukihorerete munene wito ari korea ikamba-ini tukihorerete na iratinda makueni no umuthi ari ona kuu we are on gutiri muthenya tarekoda ona ithuĩ gũkũ gwitũ macinani we are on every day nĩ twĩrĩgĩrĩire kuona inyuĩ mũkorwo mũkinya mũcemanio ta ũyũ kũrĩa nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nake akĩrũgama akiuge nĩ ngũkĩrũkia benda ya UDA nominations itirĩ ciragĩka tutire tureka ona nĩ tũinvitĩte mũndũ ũngĩenda kũrũgama gĩtĩ kĩa president but so far we have only one na nĩ tũgeta ADC itũ nĩgetha tũmũ-endorse na rĩngĩ ndikiũĩ kana inyuĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩtana mũcemanio ta ũyũ mũnene nĩ tũgwĩtana mũcemanio wa kĩama members aitũ na the NEC na nĩgetha tũ-endorse Ruto na tũkendie policy citũ niguo ana gukoretwo na mĩario ikoretwo igĩikio hana harĩkĩgie maũndũ makĩgie nominations na nominations cigakorwo cigĩkĩenderia mũingĩ guoya arĩa marakĩrũgama guoya is from as early as now na ndikĩũĩ nĩ mĩbango ĩrĩkũ mũragĩthiĩ na andũ rĩrĩa twĩrĩga harĩ twarĩrĩirie maũndũ manini makĩgie nominations ndikĩũĩ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ mũgĩthiĩte mũgĩbangĩte ũguo na nĩ mũgĩtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩgakorwo na nominations very free and fair ithuĩ ũrĩa twereirwo na secretary general nĩ arĩtwo ũguo nĩ our party president atĩ nomination cia kĩama igekwo nĩ only bona fide members of UDA party arĩa me register-ini na niĩ nĩ niĩ coordinator wa Roysambu constituency na nĩ niĩ ndĩrandĩkithia andũ na nĩ twandĩkithĩtie andũ aingĩ na nĩ ndĩrorio na arĩa marenda iti nĩ mandĩkithie andũ nĩgetha makona andũ a kũmathura gĩtũmi angĩkorwo nĩ wenda kũrũgama na ndũrĩ mũndũ wandĩkĩtwo agĩthurwo no understand koguo nĩ ndĩroria andũ tũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kĩama-inĩ kĩa UDA matwoka nominations makaririkana wa gĩcomo tondũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa kũmandĩkithia na president witũ wa kĩama ũrĩa twĩrĩire nĩ atĩ ndarĩ na preferred candidate nĩ ũrĩa ũgathurwo nĩ mũingĩ nĩwe akaiyũkia na agĩthiũrũrũke nake bũrũri niguo na gĩkĩ tũthiĩ kũrĩa mwena wa Roysambu nĩ tũtigĩtie ndukũ ciganona ta kĩndũ gĩtĩ tũtigĩtie
ta mĩeri ta ĩtatũ tũgĩakinya nĩ nominations cia maũgoro ciakĩambĩrĩria na agĩkĩona ũteti wa kũrĩa Roysambu naguo nĩ ũgwatĩtie ngwatĩro mũno makĩria na agĩkĩona na we ndĩkoretwo gĩkĩ kũigua mũno karĩ kĩgũrathiĩ na mbere ndokoretwo kĩnjigũ ndikoretwo yani ngĩkuona rĩrĩ nĩ ndĩraikuona ngakĩona ngĩona wahiũka ũguo ũtiki ndĩraikuona nĩ wĩingĩrire ũkĩaria mũingĩ-inĩ na gũkũ ũkĩng'ang'ainĩ ũraingĩra mũno rĩu kĩrĩa twĩkĩte rĩ nĩ rĩmwe ndũĩ ona kwanĩrĩra mũno tikuo gũkĩ reach more people I understand no ithuĩ tũrĩ kũu macinani ũngĩrora ona rũĩ harĩa rũkoragwo rũkirĩire nĩho harikũ mũno ũngĩkaigua rũĩ rũragamba mũno ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ sharp end ndagũrĩkĩũria maũndũ makĩgiĩ registration ya andũ a kĩama kĩa UDA nĩ kĩama kĩerũ na tuge gĩakĩhanire thaa kĩrakĩbia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017 gĩakũrĩ gĩkĩũmba na nĩkĩ registration ya andũ a kĩama kĩa UDA kĩkũrĩa Roysambu mũno kũrĩa Roysambu ĩkoretwo ĩgĩkinya ha na agĩrĩ nĩ marĩtĩra kwĩyandĩkithia na kĩama gĩkĩ andũ metĩkĩrĩte mũno tũrorete 30,000 na kwandĩkithia kĩama kĩerũ kuma mweri wa gatatũ tũgakinyia andũ marorete 1,000 icio rĩ nĩ kũgeria mũno no menye andũ matirĩ mamenya bata biũ wa gũkorwo me members a ciama tondũ wa bũrũri ũyũ witũ na ũrĩa ũkoretwo rĩ atĩ ũgĩthurana tũgakorwo na kĩama kĩerũ rĩu andũ nĩ mathiĩte nginya makanoga no ndĩkĩmorie tũtirĩ tũrakinya kũrĩa twĩrĩgĩrĩire na koguo nĩ wega kũnyitanĩra na nĩgetha tũhote gũthondeka kĩama kĩega nĩguo yes na nĩgũkoretwo na maũndũ makĩgiĩ kĩama kĩa UDA gũkorwo na mbara nyingĩ mũno kĩrĩa rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩanyu arakĩrĩ kũrĩa mwena wa Laikipia kinya handũ nginya nĩ akiririe andũ nĩ andũ makoretwo rĩngĩ tuge makĩmenyera kĩama gĩkĩ mũno magĩenda gũkorwo makĩrĩ na kaũgarũrũku kanini gagĩkĩra gakorwo gagĩkĩhanĩka kana ũragĩthiĩte kana harĩa matakĩrĩ maraneo mũnini wao makĩmenyere tũragĩthiĩ na njĩra ĩno nĩ kũigĩrwo maigĩirwo mũno kana ũragĩthiĩ atĩ kĩrĩa gĩkĩte ndũĩ kũrĩa andũ maratũma andũ makadisrupt mĩcemanio itũ ya UDA nĩgetha kuoneke tandũ arĩa othe maumĩrĩte matarĩ a UDA no tũkoragwo twĩ tũndũ tũnini ngirĩ ndonire na Gĩthumo makĩhũrwo na tear gas koguo ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya kũdisrupt mĩcemanio no those are teething problems cithiraga with time tondũ nĩ mekũnoga na mekũnoga macoke matũtige na tũthiĩ na mbere na siasa cia kĩama nĩguo na gũkĩrora maũndũ mũtoko tũgĩgweta makĩgiĩ gũkorwo gũkĩrĩ na haro cia gũikanĩria mahiga kũganĩrĩria na gũkorwo gũkĩrora a bigger picture tũrona nĩ maũndũ makoretwo kuo me gwa kahinda thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri wa Kenya atĩ gwakinya hĩndĩ ya ithurano gĩgĩkorwo na njikanĩrio ya mahiga no nginya gũkorwo no nginya andũ marĩkia ciugo na what will be the medicine kana nĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩhonia kĩandĩtwo-inĩ atĩ andũ gũkorwo magĩikanĩria mahiga thĩinĩ wa politics citũ cia bũrũri nĩ tuonete ndeto ĩkĩhana ona nĩ tuonete atongoria makĩigĩrwo mahiga ta rĩu he hĩndĩ Deputy President athiĩte Gĩthumo gakoragwo kũndũ kũhingirwo bara agirio gũthiĩ mwena ũmwe kuma mĩbango-inĩ yake no njũrie Kenyans okorwo ndwendete UDA ũrathiĩ mũcemanio wao gwĩka atĩ ũradisrupt mũcemanio wao nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ ũtigane nao meke siasa ciao no maũndũ mau kaingĩ makoragwo masponsetwo nĩ ateti makĩenda ũndũ ũcio ndũgakinyanĩre na no ndĩmorie rekei tũige thayũ tondũ Kenya nĩ itũ ithuothe gĩthurano gĩgekwo mweri 9 wa kanana na kuma hĩndĩ ĩyo tũgaikara mĩaka ĩngĩ 5 gũtarĩ na gĩthurano wathũkia bũrũri ũyũ rĩ thutha wa gĩthurano rĩ we ũgaikara kũ we ũgathiĩ kũ koguo no njũrie andũ othe maige thayũ na okorwo ndwendete kĩama fulani na kĩna mũcemanio handũ hana tiga gũthiĩ okorwo mpinzani wakwa ena mũcemanio handũ hana andũ arĩa manyendete nĩ matige gũthiĩ ho tondũ wathiĩ ho hũbirĩ ũinũke na thũngũ rĩ uge atĩ nĩ andũ a Gĩcoma mekũhũragwo rĩ ũkũgĩrĩte kĩho no understand koguo niĩ no njũrie andũ
harä otagwo nä gå korwo å tiga gå thiä ho na nä getha tå korwo twä na gä thurano kä na thayå na gä gå tå ma bå rå ri witå thiä na mbere. Ndirikanaga tamu ya mbere ya Kibaki GDP itå yakå rä te tå kahä tå ka mabå rå ri marä a tå riganä and within 1 month of election na mbara ä rä a yaumire 2007 Mithemba tå gä kinya mweri wa ĩrĩ GDP itũ yarĩ negative ĩkagwa ĩgacoka na thutha na ndĩrĩ yeyũkĩrĩria kuma hĩndĩ ĩyo ciringi ĩkiuma kuma ciringi ita kĩndũ 89.90 ĩgĩũka igana rĩa kĩndũ na ndĩrĩ yahota gũcoka nĩ ũrĩa yagũthirwo nĩ ndora. Koguo twathũkia bũrũri na gĩthurano effect cia maũndũ mau itũ affectaga. It's now over 15 years and the effects are still with us. Yes. Na ngoro ikirora ni wako kweta maundu makigie GDP ya bũrũri na mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩaria akiumia kĩhĩtũku akiuga bũrũri nĩ ũkiumĩte kuma gũkorwo ũkĩrĩ wa 12 gwaikũrũka nginya ũkĩrĩ wa 6 na gũkũ nja ona ndakĩigua andũ aingĩ mara champion gũkorwo makiuga atĩ thirikari ĩno ndĩnakorwo ya perform wega na ndĩnakorwo ĩgĩkĩruta wĩra ũcio ũkĩrĩ mũnene na ndikĩũĩ mũrũgamo waku wĩta mũndũ kĩũmbe ũkĩrũgamĩrĩra kũringana na mĩario ĩyo yakĩrĩ ya president akĩaria maũndũ makigie ũkũria wa bũrũri na ũtonga wa bũrũri. You cannot compare yourself, you cannot rate yourself na andũ arĩa magwĩte. We should aspire to be doing better. Korwo tũrauga bũrũri witũ nĩ ũkũrĩte atĩ ndora ĩracenjania na Kenya shilling na ciringi 2,000 na ciringi 900, we will be talking because we will be competing with the leaders mabũrũri marĩa mareka wega. Tuonaga ona ndora ĩgĩkorwo ĩrĩ weaker to some currencies depending on ũrĩa bũrũri wao ũreka atĩ no ndũngĩkiuga atĩ ũmũthĩ nĩ ũteng'erire mũno tondũ nĩ ũhotire mũndũ ũrĩa uma mũico na mũndũ ũcio gũthiaga ti gũteng'era nĩ kũhoka nanyita twagĩrĩirwo nĩ gwĩthima na arĩa mareka wega. Ta rĩu Kenya tũkĩheo wĩyathi twakompitaga na Singapore na Malaysia. How are they now? We should be rating ourselves na andũ arĩa twaheanĩirwo wĩyathi nao na twakoragwo twatipa during those days. No tũtingĩthima na Uganda, tũtingĩthima na Tanzania, twagĩrĩirwo nĩ gwĩthima na leaders. Na ũkĩrora mĩario yake akĩaria nĩ aririe maũndũ maingĩ mũno marĩa agĩkoretwo agĩka na niĩ he mũndũ rĩngĩ ona we wakĩrĩgagĩrĩra gũkorwo akĩarĩrĩria na ndakorirwo akĩarĩrĩria maũndũ marĩa rĩngĩ ũkorwo ũgĩtũgwetera maũndũ merĩ matatũ marĩa ũngĩ-expectire atĩ akĩ-address bũrũri na bũrũri wetereirie ũguo na kinyi nĩ maũndũ angĩakorirwo rĩngĩ agĩkĩarĩrĩria na ndakorirwo akĩmarĩrĩria. Thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ ĩrarutĩra wĩra mũingĩ mũno na wĩra mwega mũno. No thirikari ya Kenyatta nĩyo thirikari ĩrĩa ĩratũmire andũ mathĩne mũno tondũ mawĩra mothe mararutirwo nĩ Machaina na Machaina nĩ mega tondũ nĩ makutaga wĩra raithi na makaruta wĩra na macini. No rĩrĩa Kĩrĩnyaga construction maheagwo wĩra na Sheikh Meta-rĩ ĩtagwo atĩa kambuni ici cia gũthondeka mabara HR na kĩrĩ Hetiani maheanaga mawĩra no ũgakora anake nĩ maraheo wĩra wa moko. Rĩu Machaina marutaga wĩra na macini koguo matira-require labor force, human labor force. Ta rĩu ũngĩrora na barabara ĩno ĩrakwaya express ndĩkinyĩtie andũ 500 arĩa me ground makĩruta wĩra na ũngĩtara mbeca iria ĩrarĩa-rĩ ũngĩ-expectire gũkorwo kwandĩkĩtwo andũ 3,000 no gũtirĩ na andũ tondũ mararuta wĩra na macini nanyita. Koguo gũtirĩ Mũkenya ũgũthondeka mbia hau. Koguo korwo we andũ acio na marĩhwo mbia-rĩ tondũ matikaraga Gĩthũrai matikaraga Zimmerman-rĩ gũtirĩ ũndũ andũ a Zimmerman marĩ biũ atĩ nĩ kũrekanirwo contractor ũrathondeka express highway.
nani koguo andũ matinakinyĩrwo nĩ mbia ona thirikari arĩ ya contract tene wakoraga itũũra rĩrĩa barerekĩrwo rami andũ acio marĩ ho hwaĩ-inĩ mbaa nĩ kũnyuo mbucĩrĩ nĩ gũthira nyama thota nĩ ikũnyuo mũndũ wendagia nguo nĩ ekwendia mũtumba wake mũndũ ũrĩithagia mbũri nake nĩ egũtwara mbucĩrĩ nyama ĩrĩyo tondũ andũ acio nĩ marĩhirwo yatuĩkaga nĩ boom ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mĩcara ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũtiganu wa mũthenya yothe tondũ andũ acio mararĩhwo mbia magatwara kwao China manita koguo rĩ nĩkĩo ũrakora andũ nĩ maranegena gũtirĩ na mbeca nĩ twarutire mawĩra gwa thirikari nayo ndĩrĩhaga pending bills President Kenyatta nĩ augĩte nĩ kũrĩhwo no ũhoro ũciaria ũthiragĩra hau thirikari nĩ wethĩnĩtie andũ a biacara county government igathĩnia andũ a biacara koguo rĩ ũngĩrora ngathĩti ciothe cia Tuesday itoragia andũ matahĩtwo na ũgatara ngari iria iratahwo rĩ ti ngari personal nĩ tũragita nĩ marori icio nĩ ngari cia wĩra nĩ kuonania nĩ kambuni ya hingo nĩ wĩra wa ha you cannot now then start talking about creating jobs na kambuni irahingire 1,000 andũ 3,000 mararutaga wĩra kũu mareka atĩa marainũka mĩciĩ koguo andũ nĩ athĩni na nĩkĩo tũrauga tũrenda thirikari ĩgũkirie mawĩra ĩkwambĩrĩria rĩu hinya na thĩ nĩgetha hema-inĩ waugire atĩ hinya ũrĩa wambokagia ndege nĩguo mĩigaga rĩera-inĩ tũthondeke thirikari na kũrehe hinya gũkũ thĩ wambatie economy wambatie GDP nĩgetha gĩikare rĩ igũrũ na ngĩkorwo ngĩkĩrora maũndũ kana maũndũ mau makĩgiĩ thirĩ wa bũrũri ũgĩkĩrora maximum ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ mbeca ta tiririoni nĩ marenda kuongerera nĩũrona gũkorwo gĩkĩingĩra na tũkorwo tũkinyĩtie ta tiririoni 9 thĩinĩ wa mbeca iria cikoragwo cigĩkombwo kana thĩinĩ wa limit iria ĩkoragwo ĩkĩheanĩtwo na tũkinyĩtie hakuhĩ tiririoni 6 nĩho tũkĩrĩkĩria hakuhĩ tiririoni 7 na mĩeri ĩyo wakorwo ona twĩrĩkĩire gũkorwo tũgĩrĩ over 7 by the way na nĩciongereirwo igakinya 9 no rĩu ĩrĩ over 7 I think it was 7 point something na nĩ kũrenda gũkombwo mbeca nĩ ũndũ wa ithurano na kwĩna deficit ya the budget ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ marenda gũkomba ingĩ 900 billion 900 billion nĩgetha finance ithurano na maũndũ marĩa mangĩ meranĩirwo matakĩhingĩte koguo tũgĩũka gũkinya next year mweri wa 8 wa gĩthurano twakorwo tũrorete trilioni 9 na ũngĩtara ona interest iki it's a lot of money rĩu nĩ tũkũrĩkwaya minister wa finance ũgwĩciria ũrĩa tũkũlive within our means onokorwo nĩ kũrũgamia gwaka mabara tũrũgamie mĩaka 2 capital development nĩgetha tũhote kwamba kũlive within our means rĩmwe nĩ tugaga onokorwo no ũkomberwo nĩ nĩgetha wake mũciĩ no weterere gwaka wambe ũlive na mũcara waku nĩgetha stabilize bũrũri na korwo ikiuria hihi ndiki gigakorwo gikihonia kia mathiri maya maingĩ rĩngĩ bũrũri witũ gĩkoragwo wĩ namo nĩ harĩa tũtarĩ na mbeca tũrakĩrogota gũkũ thĩinĩ kana harĩa tũkĩrĩ na mabataro maingĩ mũno makĩria mbeca nĩ irogotagwo ona gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yarogotwo mbeca ta hĩndĩ ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no nĩ twambĩrĩirie project nyingĩ mũno nĩ twarũmire ngima nene gwĩkanwo nanĩte rĩu nginya tũkaga gũkenera maũndũ marĩa tũreka tondũ ũngĩrũma irio cingĩhekanwo ndũngĩhota gũtanuka mana no igũite
Rikio ni kia maundu maya ni project imwe tugibatara gukorwo tugikiamba kurugamia ndĩrauga rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩ ũrĩa budget ĩgwĩkwo ĩtarĩ na deficit ĩtarĩ na component ya mbeca cia gũkomba to live within our means for 3 years nĩgetha to reduce the foreign debt nginya thorokwan tarĩ nĩ kũririkana Kibaki akĩoya wathani 2002 World Bank na IMF nĩ mafricĩte ũhoro wa gũkombera bũrũri ũyũ witũ tũtiakombagĩrwo ũngĩririkana mĩaka ta 10 kana 5 ya mũico ya Moi World Bank na IMF nĩ maregete gũkombera bũrũri ũyũ and I was in the council na nĩ ngũririkana World Bank magĩũka mambire kũheana grant makiuga nĩ mekũhe Nairobi Water mbeca cigana ũna na ithuĩ no mũhaka tũrekie department ĩyo yarĩ ya maĩ ĩtuĩke kambuni na tũkaresist tondũ Nairobi Water Department nĩyo yarĩhaga mĩcara ya andũ a Kanjũ tondũ noyo yarĩ na structured way of collecting funds monthly. Resource income ĩrĩa ĩngĩ yothe yarĩ ya Kanjũ yarĩ ya rate na ĩrĩhagwo beginning of the year kuma mweri wa gatano nginya December ũgakora Kanjũ ndĩonganagia mbeca cia rate mbeca cia parking ciakĩrĩagĩrwo source ũgakora itiakinyaga million a day rĩu kambuni ya maĩ nĩyo yarĩhaga mĩcara na nĩ mwega mũrekio twakinyire handũ tũgĩthurite no atĩ twaga gwĩtĩkĩra Kanjũ nĩ kũdissolve minister witũ arĩ Martha Karua na nĩ twamĩrekirie na Kanjũ ĩkĩrũgama koguo rĩ no mũhaka mũkombe to mũhaka kĩrĩa ũkoragwo nyitĩte uge warekia nĩ ũgakua yarekirio na tũgĩetha njĩra ingĩ cia kuona tũkĩ-enhance the collection ya revenue and the council survived koguo nĩho ndĩrauga ona rĩu tũkiuga tũtigũkamba Kibaki asurvivire the first 3 years ndarĩ mbeca aumire nacio na nja akombire na nĩguokire mabarabara nĩguokire maũndũ marĩa ũmũthĩ ũyũ tugaga Kibaki was a great leader. Wow na akihoka na kĩgũkĩrĩ na meciria maingĩ akĩhoka andũ akũrĩa mwena wa UDA ũkĩrĩ na meciria ta maya nĩ ũndũ rĩngĩ wagakĩrora thirikari ĩkorwo nĩ mũgakĩoya thirikari mwaka-inĩ wa 2022 na gũkũ kĩũria hihi Ligana mũbango ũrĩa kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA mwĩnaguo na nĩmũrakorwo mũgĩkĩona ũrĩa maũndũ makĩgiĩ thirĩ mathiĩte na mbere na gũkĩongerereka mũno ningĩ mũndũ ũgĩtũrutwo nĩ maũndũ marĩkũ akĩrĩ namo install gũtigĩrĩra atĩ nĩtwacokia bũrũri harĩa warĩ hĩndĩ ya Kibaki twacokia bũrũri handũ mũkenya wa kawaida nĩ arathiĩ wĩra na akainũka na ciringi mũhuko kĩro agakora mũkenya araumĩra wĩra na 200 aratara igana-inĩ rĩa gũgathiĩ wĩra kĩroko nĩ agabatara ranji na kĩrĩa kĩrĩ hwainĩ ũgakora hatirĩ kĩndũ akorwo kĩigĩra rĩrĩa mũndũ areigĩra nĩguo akoragwo rĩngĩ akĩrĩ na akĩmenya nĩ arekũria ningĩ nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩkĩrĩ kuo ya gũtigĩrĩra atĩ mũkenya nĩ gũkorwo agĩteithĩka mũngĩgakĩkio ya thirikari principle ĩrĩa president wakwa arahũthĩra no ĩrĩa yarĩ ya Kibaki ũngĩririkana Kibaki erire andũ mũtigoke State House thiĩi bengi mũgakombe mbeca tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ya Moi andũ nĩ mathiaga State House mũndũ akainũka na kanyamũ ithuĩ twathire twĩ Kanjũ tũgĩkora mũgathe mũthuri ti Moi wa Kibaki tũkĩheo ngwacĩ na ndũma na cai tũgĩgĩciria nĩ tũgwĩkĩrĩrwo ngari maguta tũkĩmwĩra tũtigũkĩheo maguta nĩ tũgakĩrĩa ngwacĩ akiuga kũu ndakoragwo na mbia tũthiĩ tũrute wĩra okorwo Kanjũ nĩ tũkuona mbia rĩ twĩongerere mĩcara nĩ ũndũ ndũngĩongereire mũcara tondũ nĩ gwakĩbicĩtwo nginya ũhoro wa mĩka tũtiaheirwo ona ndururu approach ĩyo noyo ĩna deputy president ya atĩ nĩ agathondeka ũigananu andũ macoke mabengi nĩ agakorwo kũrĩ andũ matahekaga mbeca bengi tondũ wathiĩ bengi nĩ ũgwĩtio rĩngĩ security
akauga nĩ agakama up with a fund agakombera andũ acio matakualifayaga kwambia bengi manengerwo mbeca mũndũ akaruta biacara na andũ acio mangĩhota kuona mbeca cia raithi tondũ mũthĩ-rĩ andũ acio makombaga mbeca thimũ-inĩ andũ acio matũigio nĩ twama ũrĩa twĩtagwo chama na chama ũneagwo mbeca tarĩu andũ a traders a thoko makombaga mbeca kĩroko mũndũ agacokia hwaĩ-inĩ na 10% ũgathiĩ ũgetia 1,000 ũgacokia na 100 ũngĩtara 1,000 ũgĩcokia na 100-rĩ that is 10%. Ũngĩtara kĩ mwaka-rĩ nĩ multiply that 10% times 365 days koguo ararĩha ithi na arĩhaga interest ya 375%. Rĩu ũnjĩre nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩruta ũtonge ũkĩrehe igoti rĩigana ũguo koguo ũkoraga andũ acio rĩu no irio cia nda moka matemonaga angĩkĩheo handũ arĩ ona ciringi 1,000 akarĩha ciringi 1-rĩ githĩ ndona nĩ ekũhota kũiga ciringi 9 ciringi 90 iria ararĩhaga igoti na no a save 90 shillings ici ekuoete times 365 egũkona mbeca cigana mũico wa mwaka angĩhota kũiga handũ rĩu that is the approach atĩ rĩu mũndũ ũcio thutha wa mwaka ona no ahote gwĩkĩra kaũndũ tondũ nĩ arahota gũsave angĩhota kwĩinua maica make kana hĩndĩ wa save akahota gũthiĩ handũ akagũra nguo-rĩ akĩgũra nguo ĩyo-rĩ nĩ arĩha VAT thirikari githĩ akĩona kĩndũ kũrĩ nĩguo wow that is the approach aiwe kile to tiga mũno makĩria na gĩkĩona nĩ marathiĩ mbere mũgĩbangĩte wega ĩrĩ mũkiuga hampa ngwingwi na agĩkĩona nĩ mamũthiĩ gũtigĩbanga Kĩrĩbe gĩcoke kũrĩa tutino wake makĩyudi na ndakĩona mũthenya wa mũthenya wa kũrĩa arĩa makĩana sabrigade andũ ao karĩ amarauga matigũkorwo magĩkinyia kũrĩa mwena mũcemanio wa Raila wa mũthenya wa mũthenya kũrĩa Azimio la Umoja na akĩona ona inyuĩ andũ ake makĩyudi na inyuĩ mũtigũkorwo mũgĩkinyia hihi akĩna possibility ya atĩ kĩama kĩa UDA gĩkorwo gĩkinyitana na andũ ake akũrĩa kwao ndĩrona nao magĩũka mwena witũ no ngĩona tũngĩkena mangĩthiĩ individually o andũ marũgame kwao tondũ mangĩrũgama o andũ kwao-rĩ ta ithuĩ andũ a Nairobi-rĩ he handũ tũgateithĩka gĩtũmi andũ arĩa twaragia ũrĩa ndĩraria nĩ twahotirwo itĩ cia Nairobi mũno nĩ ũndũ wa andũ acio gũcokanĩrĩra ndiũĩ kana nĩ mwonaga ũguo atĩ rĩrĩa NASA ĩ handũ hamwe andũ acio makoragwo macokanĩrĩire against us ũguo ndĩraria andũ arĩa ndĩraria ũguo koguo mangĩkorwo marĩ o andũ marũgame na magũrũ mao-rĩ rĩu ithuĩ ũguo tũraria-rĩ nĩ tũgakorwo na kanya kanene ya kuoya itĩ nyingĩ Nairobi na tũcokie Nairobi moko-inĩ maitũ ta ũrĩa yatũraga tene na nĩgetha tũhote kũmĩkũria tondũ andũ aingĩ mahotaga itĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na rwendo rwa Nairobi ũkoraga mũndũ ona mbeca ciake athiaga gũkũria kũngĩ nanyita no ithuĩ tuonaga mbeca tũgakũria Nairobi ũgaka nyũmba Nairobi ya gũkomborithia ũgaka tondũ wĩna nyũmba ĩmwe ya gũkomborithia ũgakora nĩ wekĩra barabara ya gũthiĩ matũra marĩa ũrũgamĩrĩire na wathondeka wekĩra kambũrũ nĩ wekĩra matawa no mwathura andũ acio angĩ tondũ rĩngĩ ndarĩ na any other interest nanyita ũkoraga ona ciringi mirioni 1 athiaga gũkũria kwao rĩu ũgakora gũtirĩ ũndũ wakora gũkũ Nairobi koguo rĩ tũrahoya Ngai matikanyitane nĩgetha gũkarũgama mũikara kũrũgame mũnjaru kũrũgame mũmbaruhia mũgĩkũyũ hĩtũkĩra gatagatĩ gĩcokie Nairobi ũrĩa yatũraga hĩndĩ ya Robia wow na
kiona kile strategy njega ndio kana ngikoro ikiruta wira rugano kumugithite na bena kubafanga na tikiwe kana mifango nayo meshamanire mukoro tumugifanga kana very active and vocal campaigns ya imara faga gukora mugishia bereria ri yego gukoro atemuke mugitigirira ati mundu wothe wekiama ini kenyura ndagite na kiama kianyu ni akoro akiri andu othe makiri ground manyitanite makiri hamwe ari marakorwo magicerera muingi muno marakorwo makiuria muingi wiyandikithie na ciama tikirire mukoro ndagora tikenda kamenya mugo tumugithie na mbere na nire mukoro mukigira in full force thini wa ground leo kiria ndo mareka light now ando kiria mareka ni mic testing DJ mic testing todo tuna timelines iria heanĩtwo nĩ IEBC na ndũngĩka campaign mbere aggressively rĩu koguo kĩrĩa tũreka nĩ kwĩmenyithania barabara kũrĩ andũ nĩ kwĩyandĩkithia rĩngĩ kĩama-inĩ nĩ kwandĩkithia andũ koguo tũtirĩ tũrambĩrĩria campaign na ũngĩambĩrĩria no thitangwo nĩ IEBC kana opponent wakwa ngĩthiĩ igoti kwa IEBC auge we ona no ambĩrĩrie gwĩka campaign no faino kana rĩngĩ ona ũgirio kũrũgama nĩ ũndũ wa gwĩka harĩ campaigns nĩkĩo ũraigua andũ othe marauga ti campaign mareka ona arĩa anene biũ marauga ti campaign mareka nĩ development project mareka atĩ mararora tondũ IEBC nĩ yanaga timelines. Okay. Na wiki kule kuna mwana waro esambu tukirikana bagitigite ndagitigite wakijira akuna maundu uyikoro gikirora makiria maundu makigi ugima wa mwiri ndiki maundu makigi ugima wa mwiri kule mwana waro esambu maragithie kana ni maragithie makiagirite kuma wagikia mwario kana hiri guturaki tugi icigo-ini nyingi ni hindi ateti tondiki kimita atongoria aria makiremetwo ni wira miaka ithano hindi marateng'era gukorwo makiruta wira thiku cia mwico ndiki kule mwana waro esambu kore wito andu no egana nĩ tũracokeria ngatho na nĩ gũgĩtũtua matigari make na nĩ ndĩroria andũ mathiĩ na mbere magĩthecagwo cindano ya covid tondũ tarĩu nĩ tũrerwo kwĩna trade njũru mũno na nĩ yonekete kũndũ na nĩ yonekire Uganda na ĩgũkinya Uganda it's just about time tũmĩigue nĩ ĩkinyĩte gũkũ gwitũ na kwĩgitĩra nĩ kwega gwĩkũhonia koguo nĩ ndĩrera andũ mathecwo na cindano ikuo rĩu nĩ nyingĩ koguo no ndĩmere metĩkĩre gũthecwo side effects nĩ irataranĩrio no igue kũrĩo nĩ mũtwe ũnyue paracetamol na andũ arĩa njũĩ mathecetwo nĩ ega koguo nĩ ngũria andũ itumekete na mathiĩ na mbere kwĩmenyerera nĩ ndathecirwo tene nĩ ndarĩ ya mbere arĩa mathecirwo tondũ ngoragwo ndĩ role model na kũrĩ andũ metagĩrĩra ũrĩa ngwĩka nĩgetha meke koguo no mũhaka thecwo nĩgetha mone ti njũru na barakoa mathiĩ na mbere gwĩkĩra ũgĩthiĩ mũingĩ-inĩ tarĩu onacio me Kasarani no ndĩmorie tondũ Kasarani ĩrĩ hakuhĩ mũno na Roysambu no bara nĩmekĩre barakoa matigatũtigĩre kĩũndũ gũkũ kĩng'ũki gũkũ na makĩria arĩa makiumĩte na kũu mĩhaka-inĩ ya Uganda koguo nĩ ngũria andũ mekĩre barakoa masanitize meoge moko na nĩgetha tũgĩkorwo twĩgitĩrĩte Ngai ateithagia mũndũ ĩteithĩtie Nĩsaka kĩrĩa tũthitega makĩrĩra ko tũgĩkiria ndagĩka oro ĩmwe na tũgĩcokereria kĩrĩa mũtũraga kũrĩa mwĩroreri wa Ikuũ TV wakorwo gĩthiĩ haraya nĩmwe gũkorwo tũrakĩaria maũndũ marĩa magĩgũkoniĩ we wakĩigua maũndũ marĩa ũragĩthiĩ na mbere na ũgĩbangĩra ũgĩkũria ndũgathiĩ haraya mũndũ aracokereria kahinda gatarĩ kũraya. Gikuyu TV, Mũrori wa Mũgĩkũyũ. Onjoka kĩrĩthima thina njĩra ya mwanya nayo
no kuingira gĩuthi-inĩ wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa gũkumagaria Christmas. Ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩaramu ya kwĩhotanĩra o mũthenya na o wiki. Mũhotani akainukia ciringi 300,000. Thaka ũmũthĩ wĩhotanĩre. Ingĩra thimũ-inĩ yaku ũthiĩ ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 760202, account name Gĩkũyũ TV. Ririkana ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩ mĩingĩ. Pata cash na win lotto. Gĩuthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie nĩ Betting Company and Licensing Board nĩyo BCLB. Ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP. Ngai witũ arokunĩra irema ũhote kwagarara irema cia mũtũrĩre nginya kinyanĩre no kinyanĩrie cioneki ciaku. Rĩu no ũhote kũigwatĩra rwĩmbo irema thĩinĩ wa thimũ yaku. Ingĩra thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860 *914 *860 *914 *860 *914 Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre no ũtũre mũno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikatũra rĩngĩ. Hikrisi, upgrade and chill kwa higher bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ojoka kĩrĩthimathi na njĩra ya mwanya nayo no kũingĩra gĩuthi-inĩ wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa gũkumagaria. Gĩkũyũ TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.
cokereria mitambo-ini tikiri na mutongoria kuma kuri mwena wa Rwesambu ndako tukikiariria maundu maingi marakihutania na bururi na maundu makigie we mwikari wa kuri Rwesambu mundu ya porto guthii na mbere kuhutia mwikari wa kuri Rwesambu na ni njira gitu gucira kuri gicukini kia Rwesambu na gakira mabarabara ni mathuku mundu taru kurite agwi kundu gutaraingirika na ndikiwe thina wa Rwesambu koragwo kiriki ni kigeta gia CDF gigita kiiganaga kana ni mibango ni kikiro ikiria kigikore mwena wa Rwesambu. Thina wa Rwesambu ni mubunge uria turi nake ungitara nginya retini iria ikagwo ya MPs tariu wa Iango ari number 269 out of 290 and aria matarutite wira uririkane ati abunge maheagwo mbeca ciganaine 140 million per year na out of that mbeca iria ikoragwo irĩ cia bursaries ni 25%. Mbeca icio ingĩ ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ into development. No ũgakora thĩna ũrĩa twĩ naguo gĩcigo kĩu na makĩria matũũra ma wondi ma Kahawa West na Kahũa nĩ barabara ona ndarĩ atũthondekere bara na mbeca akoragwo nacio. I don't know what his priorities are. Tondu ndakĩrĩ ona ũndũ ũngĩ ekĩte akiuga ndagĩrĩire gũthondeka bara ngĩka ũndũ ũngĩ ndarĩ rĩu bursary na nĩ 25% 70% ya mbeca citũ iko na nĩkĩo tũrauga agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩgetha tũtigwo na Rwesambu tũmĩbange tũthondeke barabara. Tarĩu hena rollout ĩrekwo nĩ thirikari ya new curriculum, new system of education. Andũ arĩa me for standard 4 magĩũka gũkinya standard 8 rĩ magathiĩ junior school makinya standard 6 magathiĩ junior school to maikaririo primary school tondu ona thukuru cia gũthiĩ secondary gũtirĩ. No rĩu korwo twĩna mũmbunge mwega nĩ gũikara thĩ na arimũ nĩ gũikara thĩ na primary school heads arĩa twakĩrĩ nao matũũra maitũ tũmenye tondu gũtikĩrĩ na mĩgũnda ya gwaka secondary nĩkũ tũgwaka secondary. In every primary school we can start a secondary school, junior secondary school ona tũthiĩ ũguo nginya tũthondeke a secondary school nĩgetha tũgĩe na 100% transition ya ciana ciothe iria gwĩka standard 6 ithiĩ standard junior school na icoke ithiĩ the secondary school. No anyita no tũgĩkorwo mũndũ witũ ndonekaga rĩ he is not available nginya gĩthurano rĩu next year nĩguo kumwĩra na Land Rover ikĩmũinaga rĩ rĩu tũtirĩ hĩndĩ tũgaikara thĩ tũbange Rwesambu na that is the biggest disaster that we have in Rwesambu na nĩkĩo itũũra ritũ no wonder tarĩu ona secondary school ĩrĩa twĩnayo nĩwe ĩrarĩrĩtie Nairobi tondu ndoyaga nginya time gũthiĩ kwaria na arimũ na aciari stakeholders tumenye how can we improve the standards of education in our localities. No makikotera Rwesambu ikoragwo na secondary school imwe ni undu wa korwo tikirikiwe mibango ngukiri nayo thiini wa plan yaku ati ungikana yo gituro giki mwaka-ini wa 2022 ikini maundu mariko gibagirire gukorwo gutikira ati mathenya mo wakorwo kiweta ni mathenya marakorwo magithingika tugitigira ati mwikari wa kuri Rwesambu ni akorwo gitithika muno makiria. Tutirĩ na secondary school imwe tondu twĩna kamĩtĩ na twĩna kamĩtĩ na twĩna Kahawa Barracks kũrĩ secondary Waihenya nĩ akĩte thukuru igĩrĩ agaka garden na agaka kĩwanja but they are not enough and nĩho ndĩrauga we can build a secondary school in every primary school. That was my statement. We can have a secondary school, junior secondary, and the secondary in every primary school. And that is the only guarantee to the corona. 100% transition. Ya mwana wothe ũkarĩkia primary school nĩ akahota gũthiĩ secondary school. And that money is enough.
na ukira maundu makigi githomo kuri Roysambu gikira icio kwa kuro kigwete gikona ati nyingi muno makiria cia kuigana na uguo ni gukiuga ati ciana nyingi cia Roysambu cikoragwo igithomera nja wa Roysambu ona nyingi ni ciuragira ciana iria ukoraga ati kurekire ciana milioni 1 irorwo ciana 800 ikaga ciana 200 cirerwo haria irire 20 kana 2,000 makao maria Roysambu nanyita nikio koraga rege mwana utakinyetie miaka 20 nduthi-ini niguo ito mwana otareke bade nduthi-ini mwana otareke bade biashara-ini mwana otareke bade barabara in the street nundu akaga gukorwo magikate makibango na ni a disaster in the waiting tondu tungiaga kubanga ciana citu ciana cia andu othe ona ciana cia kwitikona handu ha kurira koguo ni important kubangira andu othe na kubanga ciana ciothe akikirora twithina betu kirora maundu makigi kuria Roysambu maundu makigi kurina na kuria na uthii wa na mbere ni value gwa na gukorwo ati maundu makigi ugima mwega wa mwiri na wakorwo wiko maundu makigi mabara ni marore wega maundu makigi githomo na marore wega na ndikui maundu makigi iganda mwena wa kuria mwena wa Roysambu makihana ati tuni iganda cia kuigana na tuna liwe ya gukorwo ati tuko tukigirira iganda nyingi gukorwo umenyokero kiogeta maundu makigi iganda ni gukorwo gukirora maundu makigi andu megutwo mbeu njithi ndikui mwena ucio maundu makihana ati na mibango riri ingikiri nayo gukorwo ikirora mwikari wa kuria Roysambu tutiri na iganda nyingi tondu turi ona Farmers Choice niguo ni turi na thibitari irahingũrirwo hivi karibuni yetwo KU Referral no twina space ya investors tondu we have a big population twina supermarket iria nene twina igiri twina Quickmart na twina Naivas and there's still room koguo no turi investors ne moke maigirire kuria Roysambu tondu twina population na gukorwo na population ni kuga twina market indo iria murendia niguo I can invite them and nikataraga ni toko need to sell Roysambu kule investors na nigetha makimenye kwina nafasi and Roysambu also ni sabeto wega ni barabara igiri very major roads Super Highway and Eastern Bypass twikanirie Roysambu gatagati koguo there is access na wakea kwa dakika nyingi guthii tauni kana kuma tauni and those are the areas that investors look at wow na tukorwo tukire ho maundu makigi iganda na mbeu njithi na ndiki mbeu njithi ya kuria mwena wa Roysambu maundu mao ugithitana mbere kubangite we ni njui ni mundu ubangaga mbeu njithi na ndiki sofa ukorwo tukimabanga atia nigetha gugitigirira ati mbeu njithi ni mateithika matirakorwo magikiurira ni mutako tugikiona mbeu njithi nyingi ni morire maundu-ini makigi ndawa muno morire maundu-ini makigi wici muno wici ni ugithitana mbere na kuongerereka muno guku bũrũri-inĩ ndurakorwo ukiri na njĩra cia naihenya cia mĩciĩ ndiki maundu makigi na mbeu njithi uthite na mbere kumondora na njĩra ihana atia manifesto yako iranjĩra ati ndathurwo gutuĩka mũmbunge mbeu njithi nĩyo ngekĩrĩra mũno maũndũ-inĩ ma kũmethera mawĩra maũndũ-inĩ ma identify talent ciao he cukuru ndambĩrĩirie ĩtagwo Polytechnic Kiwanja Polytechnic na tondũ ĩkoragwo rungu rwa Kanjũ ndĩmĩbandĩte for the last 10 years for the last 5 years tondu the first 5 years Kidero ni ameheire mbeca na tugiaka block imwe twakite igiri na mbeca cia ministry twadona donation ya ministry tuhoete Kidero ni atwakiire imwe no hindi no administration ya Sonko ndina tuhe kindu koguo it was not funded koguo ndroga
ithuĩ no tũhote kũmĩiyũkia na kũrehe kothi igũteithia anake aitũ nĩgetha magĩe na kothi mangĩhota kwanjia mawĩra mao ma biacara. Also no tũhote gũkorwo tũkĩ-identify talent ciao kũrĩ acani aingĩ mũno, kũrĩ andũ a mathako aingĩ mũno methako mothe mĩthemba yothe, kũrĩ aini tũngĩhota na gũthondekera studio nĩgetha mũndũ wĩna rwĩmbo rwake kana ithako rĩake akahota kũrutana mbeca iria nini mũno, na nĩgetha atonya YouTube kana kũrĩa kũngĩ kana ona biũ sasa rĩu acani nĩ marona mbia through those applications. Koguo andũ acio nĩ mekũhota kwĩyandĩka na taranda ciao. Nĩ tũrĩ ũhoro wa contract, nĩndakwĩra 70% ya mbeca cia CDF ĩthiaga to development. Koguo no tũhote kuga atĩ andũ othe tũrĩheaga contract cia thirikari nĩ the youth, women na rĩu athuri, tondũ ona athuri nĩ ndĩrenda kũmate mũno. Ũngĩrora ciana na atumia ũtige athuri ũgũkorwo ũrĩ home breaker, tondũ mũthuri ũcio anyararwo gwake you'll be the cause, the reason why araingatirwo gwake, tondũ ũngĩheire youth na nyina wao mbia mũthuri ainũga akorwo atarĩ kĩndũ, na nĩwe mũthuri nĩ mũhuko. Wow. Na rĩngĩ biacara ĩragĩthiĩ na mbere atĩ andũ arĩmi arĩa nini aya tũrakĩoya kuma kũrĩa kwa bottom up, ndikĩrĩ na maũndũ mao makĩhana atĩa kũrĩ makũrĩ mwena wa Raico Airways, amwe maragagio rĩngĩ nĩ kanjũ makĩria. Magagagio mũno, no rĩu nĩ tũroria kanjũ. Rĩu ona harĩ rĩngĩ hĩndĩ ĩno ya corona andũ nĩ ũndũ wa gũgĩikara mĩciĩ, mũndũ na rĩu areka nĩ wĩra work from home, wĩra waku nĩ ũharire, makĩanjia kwenderia tũindo harĩa along bypass kuma Windsor, nĩ maingatirwo nĩ kanjũ. No kona that was the wrong timing ya kũmaingata, onokorwo ti handũ designated ha kwenderio, rĩmwe no wagĩrĩirwo nĩ kũhinga maitho ũkareka andũ masurvive nginya bũrũri ũcoke raini. Koguo na rĩu nĩ tũroria kanjũ atumia na anake na athuri arĩa marendia thoko mbeca iria metagia ciringi 25 na 50 mambe matigane na andũ acio merere, nĩgetha tũgĩkinya mwaka mwerũ gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũrakaya nĩ ng'aragu, tondũ hatirĩ bata wa thirikari kugaga nĩ ĩrarehera andũ irio na mũndũ nĩ kũgiriagiririo arute wĩra. Wow. Na nakũria thoko nene ya kũrĩa Roysambu Gũcini ciĩkaragwo mwena ũrĩkũ? Ithuĩ tũtirĩ thoko, no manifesto yakwa nĩ ĩrauga atĩ nĩ tũkahoya thirikari nene ĩtũhe space harĩa Kamĩtĩ, twake wholesale market, nĩgetha andũ othe mendagia nyeni handũ ha gũthiaga Kiambu gũtwara revenue Kiambu, twakĩrwo thoko haha Njera, tũhote kũrehaga waru na marori, mboga na marori, rĩu andũ arĩa mendagia tũthoko tũtũ tũnini makagĩraga hau hakuhĩ magatwara kwao. Thirikari nene ĩkona revenue, thirikari ya kanjũ ya Nairobi ĩkona revenue na andũ makahota gũkinyĩrwo nĩ irio na raithi. Wow, na ndio ndio tukitirihĩte gũtondwo na mathaa maku makorwo magĩkiuma nĩ makuhĩrĩirie o makĩria. Agakĩra gũtikiona mũndũ aragĩtwo Charles Eri wa Shamata agagĩtwĩra kuma kũrĩ mwena wa Shamata nĩ aragĩtwĩrera wega mũno. Pinches akĩjĩra nake kuma kũrĩ mwena wa Nyeri nĩ aratũrora ndakiona ndũmĩrĩri yaku mũndũ ũgĩtwo Pinches nĩ gũkorwo igĩcokerio nĩ our technical team. Bushi wa Kiamũtũgũ akĩjĩra yes ndakĩra ndũmĩrĩri yaku ũyũ mũndũ ũrĩa gũkorwo aikia ndũmĩrĩri igĩcũngĩrĩria ngũĩ mĩtambo-inĩ. Capri akĩnjĩra gĩtũndũ South Kĩangũnyi tũkĩrĩ kuo mũno. Peter Kimani akĩnjĩra kuma kũrĩa Mũnjathiri Baraka Estate nĩ aragĩtwĩrĩra mũno makĩria. Nĩ tũgũtirihia na maũndũ makĩgiĩ security ya kũrĩa mwena wa Roysambu, na ndikĩ maũndũ makĩgiĩ security namo magĩthiĩte na mbere na njĩra ĩhana ĩrĩkũ. Nĩ iruĩte atumia aingĩ haha na harĩa security ndĩgĩkoretwo ĩkĩrĩ njega ũguo, na ndikĩka nĩ ũndũ andũ matagĩkoretwo na mbeca mũhuko-inĩ kana insecurity ĩragĩkorwo ĩkiuma mwena ũrĩkũ. Na kũrĩa gũtũtarĩria makĩria maũndũ makĩgiĩ security ya kũrĩa mwena wa Roysambu na manifesto yaku ndĩragĩkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ makĩgiĩ security.
na tige security kore tere thoku bũrũri-inĩ rũu wothe no nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra na no njũrie anake aya nini tondũ nĩo maraia tũmwana tũrĩa tũraia nĩ tũmwana in the early 20s up to mid 20s nĩo mena mĩtugo ĩyo na ndĩmere nĩ maica mao marekĩra hatari-inĩ hĩndĩ ĩyo thukuru irahingĩtwo tũrakora nginya mwana wĩ cukuru tarĩu he mwana warathirwo wa itũra rĩa Kamai agakore thukuru no nĩ athire gũcina thimũ bahati mbaya agĩkoranwo nake na akĩũragwo no njũrie andũ acio anini rutai wĩra na moko manyu rĩai thigino yanyu tondũ ũhoro ũyũ wa kũiya ũtũmaga ona mũciari atigwo na nguraro ngoro-inĩ yake tondũ gũtirĩ mũndũ ũciaraga ũngĩenda gũtuĩka atĩ nĩ aruci mwana wake agĩka ciĩko iria itagĩrĩire no njũrie oco anake arĩa makoragwo na nduthi nĩo maingĩ maratũmĩrwo tondũ ũkoraga andũ acio maiya okorwo nĩ thimũ ahuria akuo nĩ boda ndĩmere manyitanĩre na thirikari kũnina ũici kũrehe security matũũra-inĩ na nĩgetha matige gũtaranagĩrio na andũ acio oru na mangĩka ũguo matũũra maitũ nĩ megũkwagĩra andũ acio tũrera moke ma invest nĩ megũka kũ invest tondũ nĩ mekwaga guoya wa atĩ nĩ marĩ atakwo nĩ mĩkora kana arĩa mauma matuka-inĩ mao kana megũthiĩ kũmagũrĩra customers yao kana clients yao nĩ makorirwo makenyarirwo nĩ andũ acio koguo no njũrie na thirikari nayo yongerere security patrol nĩgetha tũkorwo tũkĩgitĩra andũ acio wow nĩguo tũgĩkĩrĩha gwothe citũ ndĩrakĩmenya hakĩrĩ na mũcemanio gũkorwo ciaku cigana ona na rekorukie agĩtũhe ciugo ciaku cia mũico no kĩarĩria mũikari wa kũrĩa Rwesambu ũgima mĩtambo-inĩ mũikari wa Rwesambu na makĩria ũrĩa ũranjĩrorera ithaa-inĩ rĩrĩ ngĩmwĩre niĩ nĩ niĩ wanyu Kamau wa Gĩcomo wanyu gwĩciarĩra mũndũ ũikaraga itũũra rĩa Rwesambu aya angĩ othe mararũgama gũkũ gũtirĩ mũndũ ũikaraga gũkũ tiga wa Gĩcomo aya angĩ makoragwo marĩ ageni ndĩmetaga tourist tondũ mũndũ nĩ gũkokaga agetha kura agacoka hwaĩ-inĩ kũrĩa aikaraga ndĩkĩmere last time nĩ ndageretie na nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ nĩ ndarĩ namba igĩrĩ gĩthurano kĩa hĩndĩ ya Jubilee na rita rĩrĩ ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ mekũndua namba ĩmwe nĩ niĩ nyandĩkithĩtie andũ tũgereire thabarĩ nditũ mũno tũkĩregister andũ UDA tiga rĩu UDA rĩu ĩ igũrũ rĩrĩa tũramĩendagia gũtirĩ mũndũ ũrendaga kũmĩigua tũkĩambĩrĩria no rĩu andũ nĩ maroka tondũ ĩho ngũkĩũria andũ acio mandirikana atĩ nĩ ithuĩ tũregistĩte mũndũ wothe registĩte akĩmenye akanjĩkĩria kura hĩndĩ ya nomination Isikatosha mwenye nĩ gũka na gwĩtana ũgĩtĩkĩra gũka nĩngenaga mũno rĩrĩa ũkĩcoka kĩarakia maũndũ makĩgiĩ bũrũri ona mũikari wa Rwesambu nake agĩkinya tata witũ waikaraga harĩa Rwesambu na nĩ anjĩraga kaingĩ rĩrĩa kuona rĩ nĩonaga he handũ wanamũteithia thĩinĩ wa mĩrutĩre yaku ya wĩra ningĩ andũ akĩmenyera andũ akĩnoticire na agĩkĩra nĩ ekenaga mũno rĩrĩa aragĩkuona gũkĩrĩ mĩtambo-inĩ na agĩcokirie ngatho we mwĩrori warĩkia gũcirora rũcinĩ rũga mũthenya wa ũmũthĩ na agakĩhoka handũ gũthiĩ na mbere tũtirithanĩtie na ithuĩ wega makĩria nĩ gũcoka haha gũkorwo ũkĩgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku we gũkorwo ũkĩnyandĩka gũthiĩ na mbere na wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku thĩinĩ wa mĩtambo itũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngaikũra ndũgagĩthiĩ haraya nĩ gũgũcokereria kahinda gatarĩ coko. Amen. Yes. That was good.
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Shiro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginya kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 *860 *914 *860 *914 Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre no ũtũre mũno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikatũra rĩngĩ. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya Mega Jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hey Krisi, upgrade and chill kwa haya bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Shiro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginya kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 *860
860 star 914 hash star 860 star 914 hash. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre no tũre mũno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikatũra rĩngĩ. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya Mega Jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikoyo. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hey Chrissy, upgrade and chill kwa higher bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1 plus your favorites Bollywood and Novella E Plus and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP Ngai witũ arokunĩra irema ũhote kwagarara irema cia mũtũrĩre nginya ũkinyanĩre no kinyanĩrie cioneki ciaku rĩu no ũhote kũigwatĩra rwĩmbo irema thĩinĩ wa thimũ yaku ingĩra thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 914 hash star 860 star 914 hash star 860 star 914 hash. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre no tũre mũno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikatũra rĩngĩ.
Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikoyo. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hey Chrissy, upgrade and chill kwa Haya Bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a Haya Bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Make TV viewing. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. Welcome back. How Nasa turned into a blessing for Raila. Mulimakiri liyo karata dini kabeleka gazeti ya The Standard. Niyo gikiri tulekiri na kini mulimakiri. Ni wikana umunya wao umuthi utukeregirire ado Azimio la Umoja makuru makina mshimanyi kule mwana wa Kasarani na kiyo nando no maragiri nambe na wikini ya kuria na alikito mao amo makiri sheba makuru makitari ya maragiri nambe kuria mwana wa Kasarani kiyo na mwaliki wa gazeti na wikari ya kiugaze mudro ukigie aka mugano ule wake wa Nasa ukorogi kwa ndio ndo live kutithiriria mwana makiria amzogole wake makia ODM no Raila Odinga ukorati na wakoro ikiriro kia federa yake magi warutika umuthi wakoro gitwira hihi kana ne mani ukoro ikiriro kia federa yake magi kana ukoro agikiuga atia akiona ati Akoro kibiririe kiama kana amugano wa Azimio la Umoja nilito ila ikoro kimutithiria bali ukoro kirogoma akiri tamutongoria wakana akireta muhuraniri agaturwa kafuri na gitu kiama kia ODM Gideon Mont mother-in-law ni maundu makigie ka mutongoria wa kiama kia kana niwe Gideon Moi na aruna ake akuhe kana andu ake a family ukoro magishaka ya mundu gwitwo Afia Juma uria
kule mwena wa Nyali Mombasa raguriro kihurukio muthenya wa ira thogoro ikihurukite agithie na mbere how is this bundles rollout of 1.6 billion CBA cash payout mundu makigie ma university maitu na mawo gukufurine na maundu makoretwo kuma githi na mbere makigie ma university ndeto ikirikwo karatathini gatano ka gatheti ya the Standard mundu makigie ocio ndakoro raira kurikio akirwira gitikia utongoria wa bururi amakiarĩrĩirio mũno karatathi-inĩ gataratu ka gatheti ya The Daily Nation mũno makĩgie Ruto nake gũkorwo akĩrĩ na tua kũrĩa mwena wa Makueni na gũkorwo akĩra aikari a kũrĩa Makueni atĩ mũndũ wĩtwo Kalonzo nĩakorirwo agĩthiũrũrũo nĩ mũndũ wĩtwo Raila na magakĩmera mamũrie akorwo agĩtigĩra gũkorwo agĩcokia meciria make Baraginyo na matigĩrĩre atĩ nĩmakorwo magĩkĩiguana kana akorwo akĩmatongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na akĩmera njĩra ĩrĩa akĩmagĩrĩire makĩria gũkorwo makĩingĩra mwahũ-inĩ wake thiĩte na mbere ũguo njikũrũkĩte ũguo kahora nĩ andũ arĩa makorwo magĩkua kũrĩa mwena wa Kitui maũndũ maragĩthiĩ na mbere na macakaya mao na magĩthiĩ na mbere gũkĩririkanwo arĩa maikuĩrĩire kũrĩa mwena wa Nzui River ndeto ĩkĩrĩ karatathi-inĩ ga 10 ka gatheti ĩno ya The Standard. Yes, thiĩte ũguo ndĩkĩrĩirie surprise peoples eyeing Kalasha prizes tonight. We get to na Kalasha awards tonight muthenya wa umuthi kuria guragikirikana kana kuria tugetirire kuona iheo ngurani cigituika cia recognize na andu aya makoro amekiheo ngerenwa wa ngurani tukina umwe wa the actors kuria mwana wa Mwanga film thini wa Kalasha na tugetirira kuona akifeature akirita umwe uria gukorwo akira gũkorwo ikiona ngerenwa agĩtereka mukani gũkorwo ikiona ngerenwa ino. Yes, itio wote kuruketi uona gatheti ino. Azimio la Umoja Raila tosha 2022 kionekio gikombe kiria kana gufie ya ikiri na andu akuri Azimio la Utosha ne akatunka muthenya wa umuthenya icire tu haha urukiri na muhano wa Karufuku akinyitete gufie ikiri haha ikuite mundu icire tu haha na t-shirt igere gitwa Raila tosha na gufie kende konika fu okia mwaka wa 2022 Kana hatitiro githakoro gitigirira gatheti ino ya The Standard dinakio no daikoro gitigirira gatheti ya The Daily Nation. Raila's big day muthenya wa umuthi tore dakoro gigutariria ati utwagitirira mutongoria wa kĩama kĩa ODM aikaro kigira kuria mwena wa kana kuria mwena wa Kasarani na twaitira ati kulingana program ya muthenya wa kulingana na kimeandikite Azimio la Umoja program la kigati mirago kugura kwa thinacara aginya thigiri cia rucine ni undu wa gukorwo magikirwo na gucekwo makiria kuma thigiri kinya thainya niguo kona rĩgĩkorwo rĩgĩkĩambia na kuma thaa 4 nginya thaa 5 na nuthu nĩguo gũkorwo aini megũkorwo magĩkina na gũkorwo na documentaries gũkorwo ciĩkĩra twagĩtirĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkorwo gĩkinyia thaa 5 na nuthu cia rũcinĩ kũrĩa thutha wa mahoya megũkorwo magĩtabanio na gũkorwo na kahinda gake ka wĩini kuma thaa 5 ndagĩka 55 nginya thaa 5 ndagĩka 17 kuma hau nĩ gũkorwo na recognition and introduction of dignitaries na megũkorwo magĩkĩkwo recognition kuma hau nĩ gũkorwo artist na kana aini na maikorwo magĩkĩina nĩ kuma mathaa-inĩ ma thaa na ndagĩka 35 na mathaa-inĩ ma thaa 7 kana mathaa-inĩ ma thaa 7 na ndagĩka 35 nginya mathaa-inĩ ma thaa 7 na ndagĩka 40 kahinda ka ndagĩka 5 na kuma hau nĩ tũgũkĩeterera gũkorwo tũkĩigua mĩario na speeches nĩguo cigũkorwo cikĩrutwo nĩguo tũgĩkĩona maũndũ ũrĩa megũgĩthiĩ na mbere kumemerekio kũrĩa billionaire white man set to be new US ambassador to Kenya nĩ mũndũ mũkĩgie Margaret Whiteman ũrĩa arakĩrĩgĩrĩrwo gũtuĩka atĩ nĩ gũkorwo akĩrĩ the ambassador mwerũ wa bũrũri wa kũrĩa mwena wa US gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya.
na muthenya wa muthi turakirigira murugi twarire ni gukorwo agikiuga na gwikira na kinyemu nama ati ni gukorwo agikirira gaturwa ka utongoria wa bururi na maundu makiri tugukorwo gicerete kuri kambani no mekirirwo makiria debt burden pushing country to the brink budget office cushions no makiri thiri wa bururi na tugakorwo tukiariria mundu na ndetweno na mugini wa kwa rucinira muthenya wa umuthi tugakorwo tukihutia maundu maya maundu twakorwo tukihutia makiria na guciana wakiandandukirwo ni maundu maya ni ndirakorwo ngigitigana thutha ndakorwo ngikihera metha-ini ino ngetha gitiirire ati mundu witu Francis Kimani no gukorwo akigira na maundu makigie thogore rucini rwa muthenya wa umuthi ninge gituko mawa mugigira nyumba ikona mubitire makorwo twetha tumenya akora mata ngire matatu gikira korora cimuturigainie nao matindie atia maundu mao makihana atia tukarora na tugashia maundu maya maratuthumbura ni amukori ni kwenda akori ati gutuashira kinyagia muthenya wa Jumatatu metha-ini iguru rucini gakwendithĩria weekend horeru akurikania muthenya wa rucio tugicemanie kuria mwena wa mathia tukirukia mundu gwitwo Bishop Migwi kuhoya family yake ithina bena kugio ni thayo kahinda-ini gaka gakikaitu ni gaituka mawa mwakinyagiria muthenya wa Jumatatu ya kwende na korathime. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ojoka kire thima thina njira ya mwanya nayo no kuingira